Makiria ma cuba cia indo itiganite ta njohi na mai, thigara, macini itiganite, no imwe cia indo iria ihithũkĩrio hĩndĩ ya birigiceni ici. Maobitha a rũhonge rwa KRA makinyitanĩra na maobitha a honge ingĩ cia thirikari nĩo matabanirie birigiceni ici mĩena-inĩ itiganite ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa mathũkangirie indo ici iria nĩ cia mathara na iria ikoretwo ikĩendio na njĩra cia ngungo kũrĩ mũingĩ. This exercise is a combination of long hours and many days of hard work to combat the menace of illicit trade and contraband goods. We are today destroying goods worth 1.5 billion. Birigiceni ici no njĩra ĩmwe ya kũhũrana na biacara cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo igĩcũngĩra rũhonge rũrũ rwa KRA rũthiĩ hathara ya magoti, na oho nĩ biacara ingĩcũngĩrĩra mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ amu ti indo irĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Today's exercise constitutes a series of major illicit and contraband goods destruction exercises in the country since the multi-agency team tasked to combat illicit trade was established. Rũhonge rũrũ nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maratabania biacara cia ngungo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, makiuga nĩ magũthiĩ na mbere gũtabania birigiceni ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia andũ aya na mamoyera makinya mahiũ ma watho. KRA will not relent on fight against illicit trade, and that is why we have continued to put in place various strategic measures to effectively rid our country of illicit trade. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.